Karibu mwiroreri wa channel ino itu. Philanthropist na muini na MC Karangû wa Mûraya. Acinetwo na mwaki munene. Akahea ona akagaruruo. Na akarekwo acure nenda-ini cio kinyaniria. Thutha wa kwaria Ndeto nenda-ini. Rĩrĩa andũ aingĩ mahaicĩtie thakame. Na kũhiũha gũkĩra gĩthimi. Nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwanake Jeff Mwathi. Na mwĩkũĩrwo arĩ muini DJ Fatso. Rĩu Karangû akĩaria. Erĩte andũ mahũthĩre energy ĩyo marahũthĩra makiuga hashtag justice for Jeff. Na njĩra ya Gûsupport nyina wa Jeff, ũrĩa ũkoretwo akĩgerera ihinda iritũ mũno. Karangû akĩĩra andũ ona mamũtũmĩre mbeca. Hau Karangû nĩ athiĩte na mbere na gwĩkĩra M-Pesa message ya mbeca iria atũmĩire mũtumia ũcio. Hau nĩho Karangû oereirwo, ona atahuhĩtie rita rĩmwe. Andũ mamomokete kũu gwake na kũmomora thingo ciothe. Karangû akundĩtio mwaki na kũũrio kana mbeca irĩ na bata ihinda rĩrĩ, kana nĩ justice ya Jeff ĩna bata. Andũ amwe makĩmũiguĩra tha, na angĩ makĩmwĩra emenyerere ndakahaicie cukari. Angĩ nĩ mamwĩrĩte ona athiĩ anyue ndawa, tondũ rĩu nĩ kũrũrũ. Rĩu Karangû nĩambire athiĩ keheri-inĩ. Andũ matirenda kũigua ũndũ ũngĩ, marenda kũigua tu justice for Jeff only. Karangû erĩtwo maũndũ maingĩ maritũ ta maya ũrona haha, as we say justice for Jeff.